Andu a nyumba itu aria mwikara maitho mothe ma nyumba itu ninyu mwiroreire. Ninyu meroreire. Na kiama kia DCP mwihoko witu ni inywe. Na muririkane wega kiama giki kia DCP ninyu mweria Rigathi wa Gachagua ni mukwenda kiama kia ruriri. Na kia kimuthikiriria na agika uria wothe mweranire. Na akimurehera kiama. Kiama kia DCP ni project ya andu a ruriri. Andu a Rukarau. Rigathi wa Gachagua ni project ya andu a Rukarau. Maguta macio na mo ni inyu mumuhete. Na nikio ugire ekumunekanya ta andu a Rukarau mwithurire mundu uria mukwenda thiini wa kiama kia DCP. Na inyu mugiukira tene mugithura ngotho mukirega mikora iri ingi yothe yokite kwihitha kiama-ini gitu kia DCP. Njire andu a Rukarau nie ndi kijana Musafiri na kura yaku kwanyu. Barera murarwa no nemo ni kumuteithia imwe kwa imwe. No horo wa kurugama na kumuririkania horo wa ma na kumuririkania kuria tumite na kuria turorete ucio ni tukuruta. Tutingienda muiyo maiyo. Inywe ni nyumu ihenya-ini ithuĩ tũ spectators ni nyumu ihenya-ini. Mutigetikire kamuti kau kagwe mutakanenganĩrĩirie haria mwico nginya tuhutie karurigi mundu ugwitwo Sami wa Ngotho agatangathwo ta muhotani mweri 16 mweri wa mugwanja. Ndamuthaitha ni njui mikora ni miingi aria mokite kuna mbia na makunia mbeca irabokerwo o muthenya na makunia kuria Nairobi ikarehwo kuu. Mukareherwo mirengeti mukareherwo mattress mukareherwo nginya macuka mukareherwo nginya migate mukareherwo boco mukareherwo micere nginya ange makehotha magoka kuu kumuianiria mithina baika. Anake anyumageria kuona kana no makigio ni mithi icio na baika maroka kuinanirio kuu ni andu aria metagwo wa maboco na aria angi. Maundu macio mothe andu itu matigatume mutera-ini. Ndronire mutumia wake araho nie ndikoragwo bara na atumia ndigwa. Nie ndikoragwo bara na atumia ndigwa ndita kijana Musafi. Na nie ni ndite atumia ndire bara na atumia. No mutumia ucio wake araho ni ndeiguire aria miario na ningumucokeria. Ningumucokeria tondu ni wega ndimucokerie. Ndiraiguire akira andu kuu ati mathure William Ruto tondu William Ruto ni aririre muno thimu-ini aigua kiaraho ni akua. Njira mutumia wake araho ucio ni wana no rimo. Na ithuĩ na tutingĩendia rũrĩrĩ maithori ma Orabu. Tutingĩendia rũrĩrĩ nĩ tondu wa maundu macio ma wana. Angĩkorwo he maundu mũraria na William Ruto ma nduma mutumia wake araho ithuĩ ndũgoke kũrehera rũrĩrĩ. Ũhoro wa William Ruto kũrĩa kana kwaga kũrĩa has nothing to do with Rukarau. Bara tũrarũa Rukarau nĩ ũkombora rũrĩrĩ nĩ ũkombora bũrũri. Ndũgoke gũtũrehera ũrimũ na wana na mũkĩgo atĩ nĩ arerire maithori atĩ igwa mũthurigwo nĩ akua. Ũcio nĩ wana maundu macio matiateithia andũ a Karau. William Ruto kurera maundu macio matiateithia andu a Karau. Korwo William Ruto ni endete andu a Karau maundu macio thaici aratuma minister make mageke ni mangiekite kiaraho muoyo. Na andu tia kigu ngwira mutumia wake araho andu tia kigu. Andu tia kigu mutumia wake araho. Nyumba itu ndiri yakiga. Tiga kuhenia andu a nyumba itu ate William ni arerire muno aigua muthurigwo ni akua. Ate riu mathure mundu wa tutam. Kiaraho ari wa tutam maundu macio marekwa thaici maregeta gwikwo niki kiaraho muoyo. Muthurigwo kiaraho ri ari wa tutam. Na andu othe ni moyo gwari wa tutam maundu macio marekwa thaici mandu kureherwo mirengeti na mikondoro na macukai na mamithi na andu ciothe na mbia cia kumahingica ri maundu macio mothe maregetwo gwikwo niki kiaraho muoyo. Okorwo William Ruto ni endete kiaraho akorwo William Ruto ni endete andu a Karau uguo enda kumahenia maundu macio maregetwo gwikwo niki kiaraho muoyo. Mugithi waregete kurehwo niki barabara icio iroka kuhingurwo kuu ni akabogo na achirichi na andu aria angiri ma minister othe a thirikari maundu macio mothe maroka gwika Karau thaici ri marega gwika Karau niki kiaraho muthurigwo muoyo na ale watu tamu. Acha kudanganya jamii yetu. Hiyo ni upuzi na ujinga. Jere andu a Karau mutigathikirie matuhu ma ngoma. Macio ni matuhu ma ngoma. Jere andu a Karau mutigathikirie matuhu ma ngoma. Muda oke kurehe maithori ma muthuriwe hau siasa-ini. Bara turarwa thaici bara yori muna wana. Ni bara ya kuonokia ruriri. Na githurano kia Karau ndimwira andu a nyumba itu. Ucio ti uhoro wa maendeleo macio murahenio hau. Githurano kia Karau kirandita maini nyumba itu kana ituite matua ma gukombora bururi. Giki ni kigeranio tuhetwo na maitho na bururi wothe ni wiroreire. Kana tukiuga ni tukainukia William Ruto kana ni kumahenia tumahenagia ka tumeraga uhoro wa ma. Bururi wothe ni wiroreire andu a nyumba itu ndimwire andu a Karau. Bururi wothe ni wiroreire kana tukiuga ni tukainukia William Ruto kana tukorwo tukiaria ma. Na kigeranio ni giki kikarau. Mutikahenia uhoro wa barabara utimuruta macio. Budget ni rahitukire. Uria muguthura mundu gwitwo Ngotho athi gukora mbia cia CDF cia mwaka umwe peke yake. Gutire wira ukarutwo ona korwo ni tuta muracagura gutire wira ukarutwo. No mbia cia CDF tu Ngotho athurwo egokorwo account-ini. Athi he ciana basari na keirathi iria iratigarite arikiririe. Tuthie githurano kene mwaka wa next year. So this is not about a manifesto. Andu a Karau, this is not about manifesto. This is not about ati William ni arerire ati agamuka wa William ni athire kuhura mutumia wa Karaho maithori akwire murume ucio wothe ni wana.
ucio wothe ni wana ino turarwa bara ya maumau twi githaka turarwa bara ya maumau oko ni twi hariirie kuingata muthungu uyu muiro tukuonania riu kuria Karau na ndimuire andu a Karau inyue hatiri undu Rigathi wa Gachagua tari amwira mubatie kumenya 2022 ni tuge Uhuru wa Kenyatta aragia na thimo na tukauga he maundu etigagiria tatwiraga nikio twagwire mutego-ini wa ngoma umuthi Rigathi gutiri ndatatwirite nyumba ino itu ona kungikinya muico gutwike ati Rigathi ndakaria ringi no ndegwitiga gutwike Rigathi ndakaria ringi hatiri kaundu ona kamwe gathu citu atari atwira twita nyumba na ni atuonetire tubatie guikana na tungika hatiri undu ngitwetari ona korwo Rigathi no auge ndeguka Karau kuhaimba ngari iguru kumwariria ni arutite wira wake kihinyio tutingimukuithia murigo wira ora tigarite ni inyue na ndimwire andu a Karau to ni ndaiguire nginya murekirwo bathi mugatwarwo kuria Lake Bogoria na Lake Victoria mugathie mukaneagwo 10,000 ku mwitubire niguo mucoke ate muhenio muke muthure tutam andu acio maroka kumurugira nginya cabaci kwanyu na kumwarira nginya mirengeti matige ndaiguire nginya makiuga ni maroka kuhira airetu anyu mahu ndaiguire Oscar Sudi akiuga maroka nginya kuhira airetu anyu mahu niguo mukamathura maundu macio mothe mabangite magwika mawaganu ma nyumba ino itu ndimwire andu aitu mutigetikire kuyo maiyo ithue ni inyue twiroreire na ni inyue tu mungituhonokia karima karia turi ona kungiaga undu ungi inyue ni muyo uhoro wa ma mutigetikire gutuguithia mutigetikire gutuconorithia na ndimwire maundu macio mothe mureo ni maheni hatire kaundu kamwe mikoro ya tutam iramwira kama maundu macio mothe maroka kumera maundu ma maheni makumuhingisa niguo mugwe mutego-ini wa kumaikiria kura andu acio twaikia kura mweri 17 ndukamona Karau ringi gutire hindi ukona andu acio ringi mokite kuu gwika maundu ndeto icio ciothe murerero mutikamona kuu andu aitu mutigetikire kuhenio ndamuthaitha ndamutandukira nguo mutigetikire kuhenio muririkane haria tumite na haria turorete muririkane haria tumite na haria turorete ona mungiaga undu ungi muririkane ciana cianyu iria ciraitirwo thakame haha ni mundu ugwitwo William Ruto muthenya barigisi muririkane Akariuki aria mahuragwo rithathi muthenya barigisi William Ruto athanite ciana icio ciuragwo muririkane atumia aria matemangirwo githori magikirwo makunia magithima magiteo kware na andu acio mari andu aitu muririkane thakame iria eititwo miaka iyo iri andu aitu magaitwo makigeria kurugamira kihoto na gutetera andu aitu muririkane mathina maria Rigathi agereirio ni tondu wa nyumba ino itu kumwaririria andu a Karau na ndimwire tukunia twatongoria nima andu othe mabuataga William Ruto a nyumba ino itu ni tukunia no tukunia twatongoria ona aikia kura aria mekuhenio magwe mutego-ini moe bia cia William Ruto mathima twendi haria baroti-ini maikiria andu a tutam ona no tukunia angikorwo ni uthuire tukunia mundu wa Karau ndugetikire guikiria mundu wa William Ruto kura waikiria mundu wa William Ruto kura kuria Karau kakunia kau tinda ukimena onawe ni muhanaine to nawe no wake ya bia wendia ruriri mwitikire kurugama na ithui ona ithui ni tuhothete muno wira-ini uyu twanetirwo bia tukarega twanerwo tumwende tukarega Rigathi ni aregire kumwendia ti namba cia tumire Rigathi inuke korwo ni namba cia Rigathi ndangeinukire to ni angetikirite kuoya bia kwi cia William Ruto nyumba itu iyo ihinyiririo inino na yuragwo akirega bia akiuga kurugama na nyumba itu aiko Rigathi ni aregire bia kia kumwendia ri na inyu andu a Karau mutigetikire gutuneana mutigetikire gutwendia angikorwo Kijana Musavi ni aregete bia ri angikorwo Methu ni aregete bia ri angikorwo Karungo ni aregete bia ri angikorwo Gaceri ni karegete mbeca ri angikorwo Murango ni aregete bia ri angikorwo Wanjiku wa Muhia ni aregete bia ri atongoria itu ni maregete bia cia William Ruto makaiga kurugama na nyumba ri ona inyu andu a Karau ndamuthaitha mutigetikire kuneana nyumba itu let us imitate our leaders aria metikirite kurugama ta itungati let us imitate them na ithuĩ turege kwendia ruriri turugame tukombere nyumba itu na mweka uguo ni mukona Ngai na thutha uyu ni tugacoka tuture muno na bururi uyu ni ugucenjia muno na nyumba itu ni mukona wega na ni tugwiturira muno bururi uyu wa ukina iria na maundu maitu ni magathie wega na ni tugaikara wega mweka uguo andu a nyumba itu no ihinda inini tu maundu macoke magire ni njui rwira haru kiumo ng'aragu ni njui ni nyingi ni tuhinyiriirio biacara igathuka ni tuhutitio mwone William Ruto no ruo rwihaga rukiumo tutigitio ro hanini tutobore maundu maitu magire o ringi ng'aragu ya muthenya umwe nyumba itu ndingimuraga
ng'aragu ya kiremera kimwe ndengimuraga andu a nyumba itu mwiyumiei ona gwaikara atia ndamuthaitha korwo ndina kura ya Olkarau ningigoka guikiria mundu ugwitwo Sami Nugamena nyumba itu no nie njikagiria kura Kiambu ndire na kura ya Olkarau undu ringika no njikirie mugambo na ndimure thutha wanyu ithuĩ tukumuhoera Ngai etikire mutigatururio anake itu nie ndi mutongoria wa mbeu njithi ona moka kuinanirio mithina sikati kuu ni awa maboco na ari angi mutigetikire gukigio hakiri twambe itoigio horo wa mithikando twambe turwe bara ya ruriri ndamuthaitha andu a nyumba itu kwa hayo machache na mengi asanteni sana Mungu awabariki thank you very much